Kameme Kayuka Moige, the 17th of June 2026 gihokati ni utidetie thayo maundu makume sawa sawa no rathie na mbere wigititie kindu kiragitwo heho eno irakiambiriria kiroko ningi ugacoka ugikara undu ungi mathaa mangi na ngakihoka ati mihango yaku na maundu maria mothe ukoretwo ugika ni makinyanire muthenya wa umuthi na no ko wi thavari-ini ukiinuka no korwo hihi wi ngari-ini no korwo wi maguru handu no ko wi aria mekaga exercise hwaini wi guku Kenya ona kana nja wa bururi karibu sana thiini wa tabarira ya humuka ya muthenya wa umuthi ni ngetwo Man Simon ni nani njitagwo Katana toka kuhumuka. Exactly. Oh yes. Uko chonjo. Niko chonjo kabisa. Nake ni nyina wa Wanja twakoro haha. Masi Muthoni Wanja. Katiwe ucio. No sio. Very good. Yes. Riu to muthenya ungi mwega. Yes. Tariki 17 na ni Wednesday. Gatatu kana we tatu. Yes. Tutuga twitaga we tatu. Ni mambitie guka. Ya amaragithie midi. Kana mathiete na magacoka. Matithiete. Marambiriria. Nitari ugira mundu ta wa Karo ati ciana ni irathie midi. Akuria ireko. Aligaroga no rekuru amwira. Aza marambia weekend ino. Ni weekend ino. No makwambiriria. Sawa. Ni magiuke nigetha ri. Tukumenya ninge ni tate no 1 week. Yes. And then they go back. Na gwicia ni marekaga igerio. Kindu kiria nyonete kingihite muno ihinda riri ni igerio. Ziko mingi especially tondu naga ati macoka immediately macoka ugo mekaga nyamu cietagwo opener cia kumaruta mbu thiini wa mitwe yao. Yes. Magicoka ningi magiuka ha mageka kindu gitagwo the midterm exams. Yes. Then from there ningi we riku mahuto magikere ya muico kira kigia kuhiga edit term. Yes. Na uko thiini Siria ati tikiriga ni uko wikiriga kuri andu aingi ona aria mena ciana thukuru. Yes. Even as we are speaking tondu menye ni kwambia ukia na confusion yari nene muno ugituika ati ciana ni iguthama cia thama cia nginya grade K 7 grade 9 niguo cia thamaga auma grade 9 no nginya ona thukuru ingikorwo hana atia niho hari atiriri haya tareke twambiririe nigetha ona muthikiriria witu anyite wega biu na andu tarire ni wacaki na cirwa Uhuru Market tondu ni nderegwa mari oriko magika ati mena iganda irathie na mbere iraruta wira cia guthondeka twana iraruta wira Iliga mamenye maundu maria mametera nigetha mundu anyite na aria angi makiri na bahati mbaya micii thiangite ni ukoraga kwina bahati mbaya karia getagwo ka oops gakuruta taritari rungu rwari kau kaingira iguaga ati ni mutumia urageragia kana ni akinyite menopause piu kana raugire ati turoria kana no ndi muciarire tu kairitu kamwe tudue mami wao we ndu itwana tu tugeragia thuri we tondu uga mutumia gwa ni ndagikora miaka 40 ndakinyirie 40 ri na ndirakinyua ciake niguo arera murume and sometimes ndanagithie thibitari kwa advice ni ngaina na ki and then it happens that she gets pregnant. And you are 57 and she's 42. Yes. And you are not a very happy man. Yes, but you say it's okay. It's okay. Reure. Mwana neima grade 1. Ni athie 2. Ni athie 3. E4 riu. Grade 4 ri. Nio tene twetaga standard 4. Githeti weo. Yes. Aria mathomete tene ri wega proper acio turagweta hana John Njagi na aria ngiri hau niho wa dropagira gikuyu ugatia guthoma gikuyu turariria andu baria mari mathomire nginya form 6 hau niho watigagira ki guthoma gikuyu riu ukambata nyamu yetagwo apa primary tondu engi yetagwo rua riu agithie standard 5 ni grade 5 standard 6 ni grade 6 7 ni grade 7 kuma hau ugathie Ogathie confused. Ugathie 80. Ugathie grade 8. Nio yari standard 8 ya tene. Riu re thina uroka atiriri. Ni handu megwikira kigerio giki kia KCPE. KCPE riu thaici ri. Na ni kabe urariria. Ni kabe ndirariria. KCPE irekirwo grade 9 ni kabeu. Nio ni tayo yari 8 ya tene. Koguo riu ti 80. Ti 80. Ithe ndwakiona riu hari uhoro ri. Haya.
henya mweno yetagwo riri he junior secondary tuke riu hau ni junior secondary na junior secondary de junior secondary thiini wa primary kati we junior school de junior school de junior secondary junior school de junior school thiini wa primary de junior school de kuma grade 6 kuma grade 6 atiriri twina junior school omenya hena kigeranio kirekirwo grade 3 ndwambe atige riu ndwago iko confuse kabe wathire ndwambe mutwarithie wega ndutige na kigerio kia grade 3 ndureke tuke riri twi thiini wa kindu tureta junior school thiini wa ki wa primary school riu ri the question kiuria kiria ungiuria kinene ni kwiuria atiriri why name it junior school? Yes, that should be the question. Where else ona tiga mugikimita junior secondary school handu ha kumita junior school tondu junior school ni kuonania aria me 7 me senior asa junior school ta kirathi akere 6 7 na 8 na 9 atiriri gutakiri na senior kou kana arimu ndio senior school kuguti na senior riu kuria senior ni na kuria riu wathie haya riu tokiume hau kaveo no akeigua mwana ndegwikira kana ndugwikira kigerio wi8 uroka gwikira ki eka ureka 6 ni horekira kigerio urekira kigeranio 6 kiu kingi ugeka wi 9 kuma 9 ndagithe 9 riu ni okira ni form 1 ya kiriu 9 ni form 1 ya tene koguo mwana ucio wakuona wamuona eko mucie nake inukaga we ukamenye secondary 9 edi secondary yape jokia kama de boa disclaimer kaveu boa disclaimer atrere de tweri rula le tukoretwo tugithomithia andu aya tene tukerwo tutige kuringithania githomo kiu gia tene no nginya uringithanie nigetha werewe tari uri uginyitithia atia cucu wanyu wi kuria kiria onete mwana waku narerwe naini akumuonaga muci ukumwira atia akinyira itia githie naini ainuka no arainuka oki yomenyo ro kuiguithia andu acio na wakaro tari wakaro tondu ena iretu maramugia kuu ri ureciria no agia na thino hana atia munene muno wa kumwambiria kumutariria ati mwana uyu ri ati grade 9 na ndainukaga akoria thiri grade 9 ni okay riu ta tene ta njira kamurai ni form 1 ni ta form 1 ya tene kwa arathie form 1 ya day Kamutara kumurihira junior school akaigua junior school nere kuyo riu ndi wanu wa mu confuse even more yeah, it's becoming kind of tricky na ndikuwe ni atia no riu ni andu ni mekumenyera tondu riu aria makiri kuo riu ti acia tene andu aingi aria mena ciana riu ni aria makiri 844 mundu ungikorwo ena ciana na ari wa form 6 ri ucio ndi kurikia wira agacoka wira na ndangikorwo acokete no ri arikirie nake really knew about it ne gwetia tendengi onu etetia tendengi ai korwo no utire ai wese kandi koguo ne kota kwelewa na riu ucio ne ukerewa tondu situation ni ramufocie ke atia aerewe no riu aria magithire na makirikania na maundu macio riu maiguaga riu maundu macio makaigua ati mwana ne araingiririe anga KG1 one na ingiririe KG1 PP1 PP2 na hau hena graduation athie grade 1 agathoma ya ketatu agacoka agigira grade 1 2 3 ageka kigeranio ningi kingi kia national na maundu mathiete macenjetie tore wonire tene twaturagio ni ngari cia manyu igioka cia ki automatic riu turorete electric na ni kundu kumwe kwina advance kwina driverless wameigira ni kumwira tuthie igakuria urenda tuthie ku ukamira ndenda tuthie Nairobi igakuria urenda tugere riku ukamira gereri etari na jamu igakwira reke ndore hanini kuma wegekura no tugerie Kiambu Road na ndio erakwira now the same now with education things have really changed and they are changing
challenging oguo most kahora na muico no turigika atia okurigia na njira no kurikigia na gicira ona kono horo naguo noguo uthiete na mbere utokoyanite andu na tondio kana ni to muthi nguiguaga kana ni ira ndiraiguaga o aciari na guku makiari uhoro wa CBC na ngematari mamenya kana ni CBC kana ni CBE riu no kurikara wega no muno ndugathikiririe thirikari asa thikiriria ground uri ereka atia irathie uri erauga wathikiriria ciari haro wathikiriria ciari haria ukamenya no kaingira no tukiuge kuma githomo giki gioka ri especially aciari aria mena ciana thiini wa public schools ici cia primary ne mahanire ona ta maiganiro na biu tondu acio ni mahanite maundu mao moka riu batikorwo na undu horo cio akugiika muno niguo tondu riu mwana atumwo gitaruru ri wira mwana acoke akorie mwarimu gitaruru gikuma kuna niguo thirikari iratunjiriria nake mwarimu nangiario ndungi mwarimu nake tondu akunjitwo gukunjwo ri nake kaigata kagwa gwakwa nja hono handi ta huthu kuria kwagiire pressure ni guku mwena uyu wa private ni guku twina thukuru iretia ciana ngita magetio ngita na keyboard no retio ngita na keyboard inagira ofuki uramwetia ciake musical instrument ya uramwetia music instrument ciake na inaga ofuki mundu ndike kwa guo reke tuge okay fine sawa asante na angikorwo